Gũkũ Akenya metereire anja ya kũmaũra mũrigo wa ũitangi na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ kuma kũrĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrũmĩrĩra riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu akiuga mũbango wa SHA wĩna mageca. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa augĩte mũbango wa SHA nĩ ũkinyanĩire mabata mothe ma gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Regarding Taifa Care, which is the most ambitious health program since independence, the Taifa Care model is again it is a success and it is actually progressing well. Oho Barasa augĩte atĩ mathĩna marĩa mareyumĩria riboti-inĩ ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari mbere ya mbunge kwa mũhiano marĩhi marĩa mararĩhwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na mathĩna ma mĩtambo nĩ maroretwo na kinyi na Ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩngĩheo kanya mbunge-inĩ no icokie ciũria ici. These issues have been comprehensively addressed by the accounting officer who is PS medical services, and again they will be expounded more exhaustively in Parliament if given a chance. We have bank accounts with the 6 commercial banks, and we also have an M-Pesa number that are fully registered under SHA, and those are the channels we are using to receive the money, and we reconcile our receipts with those banks on a daily basis. And I can assure you that there is no single cent that goes somewhere else. The only money that leaves those accounts goes to pay hospitals. Oho, ministry ĩno nĩ ĩrahanyũkia mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ Akenya othe nĩ meyandĩkithia kuona no nginya mũndũ eyandĩkithie amu ti itua rĩa gwĩcagũrĩra. It is not optional, but it is a must. Taifa Care has the potential to completely transform our health sector, ensuring that every Kenyan has access to quality care regardless of their financial situation. More than 3.86 million Kenyans have done means testing. We urge more Kenyans to be able to complete that journey, but also linked to the means testing is to ensure that you onboard your dependents. Maya magithiaga na mbere, arigitani rungu rwa kĩama gĩa kuko nĩ maigĩrĩte thikũ 16 mũgomo-inĩ wao kũrĩa marokire wabici-inĩ cia Ministry ũgima wa mwĩrĩ, wabici nene cia SHA na mũthia matemĩra mbunge-inĩ gũtwara mateta mao. Gũkũ Barasa akiuga atĩ mĩario ya gwetha kĩhonia kĩao no irathiĩ na mbere. CBA ĩrĩa ya twarirwo igoti-inĩ na tũgĩsign igoti-inĩ na agreement ĩgĩkĩrwo igoti-inĩ kwĩna nginya lawyers aitũ hatingĩkorwo atĩ thaa ici nĩguo marona hena thĩna hau thĩinĩ wa CBA. What I can assure you is negotiations are going on, and I believe that they will be fruitful and successful in a very few days, because it is critical that we support them in the concerns that they have. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.